Nĩ hĩndĩ ya ũtheria ũcio ayuthi morĩtie thirikari gũcokia mũbango wa kazi mitaani kũrĩa maratetia wagi wa mawĩra matũra-inĩ. Tarĩu hĩndĩ ya kazi mitaani rĩ yoete ana kĩingĩ mũno na nona matũra nĩ marathera nona tarĩu haha hararĩ gĩthaka kĩnene mũno no rĩu nona iti hathera na nĩguo tũkoragwo na usafi na mia event na nĩ andũ a itũra andũ a wendi mwega tũkoiga itũra ritũ nĩ tũkwenda rĩkorwo rĩrĩ itheru o ta kũrĩa ũrĩa ũngĩthiĩ mataũni marĩa mangĩ manene. Aikari a Gakoe manyitanĩire hamwe gũtheria na gũtũgũta ngiri iria ikoretwo itumanĩtie njĩra ciao makiuga nĩ ũndũ matanyĩte ũgũkorwo magĩka mahinda kwa mahinda. Rĩrĩa kwĩna gĩko kĩa mahuti barabara-inĩ especially kuhĩrĩirie barabara ona waganu ingĩhaga andũ magĩtua kũinũka magacogothwo ũgakoraga rũcinĩ kwĩna ibandĩ atumia nĩ maigire mbu kwĩna ciana kwĩna cukuru kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtheria wa ũhoro wa matũra nĩ tũrenda kũnyita nginya mbeũ njĩthĩ. Marauga mareka ũguo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na mũno wa ciana ciao igĩthiĩ kana kuma cukuru na rĩrĩa marathiĩ gũtaha maĩ ngurumo-inĩ cia Gakoe. Hĩndĩ ya tũrathiĩ gũtaha maĩ na haha kĩanda ciana citũ no cikorwo cirĩ ũgwati-inĩ nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ nĩgetha tũtherie tondũ ona niĩ mwana wakwa wa kairĩtu ndingĩmũtũma rũĩ nĩ tondũ wa guoya no rĩu nĩ kwega ũguo. Na kuona arĩa aingĩ meyumĩrĩtie nĩ andũ ethĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũcokia mũbango wa kazi mitaani. Aingĩ nĩ anake na anake aya rĩ makorwo maikarĩte gũkũ wa indo tarĩu ona tũkuoyaga o mũndũ randomly nona tũgathiĩ handũ tũgakora andũ maikarĩte tũkamera moke tũteithanie kawĩra ta karĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo makoria mbunge ya kaunti ya Kiambu kũgathĩka mawatho ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ndĩrandĩkĩire Chief Justice marũa tũkĩmũria kana no atũhe igoti rĩa environment each and every county tondũ mũndũ ũngĩkora mũndũ ũrathũkia environment nĩ mĩtĩ aratema kũrĩa mĩtitũ-inĩ mũtware igoti-inĩ macira macio matwaragwo igoti twĩtaga Land and Environment Court na cira ũcio no ũnine mĩaka 20. Tũrenda every county twambire na gũkũ gwitũ Kiambu atĩ igoti rĩikaraga thĩ kuma thaa 2 kinya thaa 11 rĩgĩcira macira marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gakoe Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.